Hĩndĩ ya kũhumba arutwo 150 thũmbĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kiganjo, mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ morĩtio kwaga kũrĩa marĩgu na kũiyũkia kothi ici amu matingĩaga mawĩra mũndũ egwatĩire kothi yake. Nĩ maitho mwahingũrwo nĩgetha mwathiĩ na kũu bũrũri-inĩ, mawĩra nĩ maingĩ, mũndũ aroranie as per your talent, ũthiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩra. Nĩ kuona tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩrakwo mwena wa Kiganjo, MCA wa wadi ya Kiganjo Julius Kahũra oritie arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa gũtũmĩra mweke ũcio gwetha mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Today you are getting a certificate to say you are now skilled to work as a skilled labor. Nĩtũranyitana. So make sure certificate yo kũheo kũrekire masonry, ũthiĩ ũkoria wĩra wa masonry kũrĩa wĩna certificate yaku ya nita ya kuga no hote gwakanie defundi to mũndũ wa moko. Tũranyitana. Gũkĩrĩ ũguo Wilfred Nyarangi, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu, augĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuongerera mbeca na indo cia gũthomithia mathukuru-inĩ maya nĩguo kũmambatĩria ikĩro ciamo. Yetu iko na mpango ya kuensure kwamba watoto wetu haswa katika Kiganjo ward wote wanapata fursa ya kujifunza technical skills ili wawe watu ambao ni wa kutegemea katika maisha haya. Thiĩte ngaria na gavana itũ Kĩmani wa Matangi na agatũigua thengia tu gũtũhe equipment cia gũthomithia arutwo. Nĩ atũhete arimũ 8 arĩa marathomithia thĩinĩ wa cukuru ũyũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Na to ũguo tu nĩ atũheire ciringi mirioni 20 cia kũ-renovate irathi nĩgetha arutwo aitũ kana mũndũ othe gũthomera thĩinĩ wa cukuru ũyũ agakorwo agĩthomera handũ hega na hathaka na akaigua kũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomera eta mũrutwo wa Kiganjo Vocational Training Center. Arutwo arĩa maregwatĩire kothi citiganĩte makiuga rĩu nĩ meharĩrĩirie kuoya mwerekero ũngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, gwata aciari makiuga rĩu nĩ maraiyũkia gĩthomo gĩa kothi cia moko. Ndathomagĩra plumbing ndeke grade 3 na ndĩrarĩkia certificate nĩyo ndaneo rĩu hau mbere tũtogwetha wĩra rĩu. Kwĩgwatĩra gĩthomo skill icio ina bata mũno tondũ mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake akorwo ena discipline njega terĩa arendwo akorwo nayo, nĩona wĩra nĩona indo. Aciari nĩ tũhiũkĩtie wĩra ũyũ nĩ tondũ mwana athomera wĩra ũyũ neka kĩgerio, wĩra ũyũ ciana nĩ irathiĩ na mbere na nĩ iratuĩka cia kuona mawĩra na nja. Ngiriboto-inĩ TV kuma Kiganjo Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.